Muturire-ini wake wa miaka 81 iria aratũire gũkũ thĩ, Mama Florence Sakwa nĩonekanĩte ararĩ na ũrata na andũ kuma ituri ciothe cia bũrũri, ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo wĩira nĩ mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩtie kũmũhe gĩtĩo gĩake kĩa mũthia, makĩmũcakaya ta ndungata ya bata harĩ bũrũri wĩra-inĩ wake ta mũrutani. Niambia mimi naweza kwenda anytime, lakini hata nikienda I have no regrets in my life. I don't have any regrets because niko na watoto wazuri, familia yangu iko sawa, niko na wajukuu, nimeanza kupata nini? Vitukuu. So, what else? She was somebody who was very good, jolly and happy. My mother was a very proud lady, very proud. And we were also very proud of her. They treated me like a queen when I got married. So, I thank her very much for the love that she showered to me and to my family. Kweli ameenda, nimekubali ameenda, nimemwachilia aende, lakini I miss her terribly. But like the good people of God say, life is for the living. Mama ameenda, sisi ndio tumeachwa. Let's take the lessons from her life. Ateti arĩa magereire moko-inĩ ma Mama Florence marĩ arutwo ake onao makĩmũgana itemi rĩake gĩthomo-inĩ kĩao. Ũhoro wĩgiĩ ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhiũhia ciande ĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri ndũnaga kwarĩrĩrio igongona-inĩ rĩrĩ, atongoria makĩonania kũnyita mbaru mĩario ya President Uhuru. Mapenzi haina mpaka, lakini tukianza siasa tunaleta ukabila. Tuende waambie rais mdosi kwamba ile maneno ambayo aliongea kule Mululu aendelee kushikilia hapo. We are firmly behind maneno ya BBI kwa sababu tumeona maneno ya development. Mutigaire Mama Florence atigĩte ngumo ya mutumia ũikarĩte mũtũrĩre wĩna umithio, kĩo kĩa wĩra ũrĩa arutĩte gĩkĩoneka wagĩrĩru-inĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ciake. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.